Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa gatano, tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, "How State Can Lower Fuel Prices". Ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria ũrĩa thirikari ĩngĩka nĩgetha mathogora ma betũrũ, ĩno nĩ betũrũ ĩkaĩtie andũ mũno, ũrĩa thirikari ĩngĩka nĩgetha thogora ũyũ ũcoke thĩ. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ĩkoiga mathĩna marĩa mothe twĩ namo marehetwo nĩ magoti manene marĩa magathĩkĩtwo betũrũ-inĩ. Rita ĩmwe ya betũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria, ĩno nĩ rita ĩkoragwo na magoti makĩria ma 12, magoti tofauti 12. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũrĩa Iran ona gũtuĩka no kĩrehete thĩna, thĩna mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya ũrehetwo nĩ magoti, tondũ ĩno nĩ thirikari ĩkoragwo na wendi wa kũgathĩkĩra andũ magoti. Koguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga maũndũ maya megiĩ magoti hihi no makorwo makĩmũrĩkwo. Ngathĩti ya People Daily onayo noguo ĩrauga, ĩroiga "How State's Appetite for Taxes Created Fuel Crisis". Ngathĩti ĩno ĩroiga thĩna ũrĩa wothe twĩ naguo wa maguta bũrũri-inĩ wa Kenya, bei ĩno tũrathiĩ na mbere na kuona ĩrĩ o igũrũ, kĩũndũ gĩkĩ kĩrakaia Kenya. Maũndũ maya matirehetwo nĩ thĩna ũngĩ, thĩna nĩ magoti manene marĩa magathĩkĩtwo betũrũ-inĩ. Nĩ ndakorwo ndaiga rita ĩmwe ya betũrũ ĩna magoti makĩria ma 10, na maya nĩ magoti ona marĩa mokire makĩongererwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Magoti marĩa magathĩkĩirwo betũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga, actually ona ngathĩti ĩyo ĩngĩ ya Daily Nation nĩ ĩroiga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ amwe arĩa tũgathĩkĩirwo magoti marĩa maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa betũrũ. Andũ arĩa magĩtarwo magathĩkĩirwo magoti marĩa manene na maingĩ mũno thĩinĩ wa betũrũ, Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri macio. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa "A Walking Nation". Andũ nĩ makorwo na ciagago, andũ nĩ mathĩnĩka hĩndĩ ĩno gũkoretwo na mĩgomo ĩno ya ũkui wa mũingĩ kahinda-inĩ gacio kau ga thikũ 2. Gĩthomo gĩtinathio, biacara nyingĩ itinahingũrwo, na biacara nyingĩ nĩ iracokire kũgĩa na hathara. No ngathĩti ĩno ĩroiga Akenya magĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka magĩthiaga magũrũ nĩgetha mone kana nĩ megũkinya ibarũa-inĩ. President ũrĩa mathurire, president ũrĩa wamerĩte aroka kũmaũra mũrigo, we ararĩ ndege-inĩ, na ti ndege ya kawaida, ĩno nĩ ndege ya goro. Actually, reke nyambĩrĩrie na rũgano rũrũ rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Nyambĩtie na rũgano rwa page 1. President William Ruto nĩ mwendi nĩ mũndũ mwendi maica ma igũrũ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩmũgiria gũikara maica maya ma goro na maica maya ma mbeca nyingĩ. Ona Kenya hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna marĩa maratũma moige mbuta thwariga ĩgwatĩtio nĩ mũtego, we President William Ruto ndarenda kũmenya na ndaratigithia maica make manene na maica ma ũhũthĩri wa mamirioni ma mbeca. Bũrũri wothe nĩ ũrarũgamĩte kahinda ga thikũ 2 hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũgomo wa ũkui wa mũingĩ, biacara ciothe nĩ irahingĩtwo, na gĩthĩna gĩkĩ bado ti atĩ nĩ gĩthirĩte, tondũ wa Kenya no marakaya tondũ mathogora maya ma maguta marĩ o igũrũ. Na ona thaa ici ũguo nĩ kũrĩ andũ marakaya, na ona kũratuĩka andũ aingĩ nĩ marakaya makoiga ũrĩa mabiacara mao marorete kũharagana hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maandamano, kũrakinyĩra handũ nginya borithi mararatha andũ na maroraga. No macio mothe, ngathĩti ĩno rĩga ti maũndũ ma kũinainia President William Ruto ona kana maũndũ ma gũtũma atigithie ũhũthĩri wake wa mbeca gũtarĩ gĩthimi. Ũyũ nĩ president ũhũthagĩra mbeca ta mbeca irathimwo na kiro. President andũ ake arĩa erĩte atĩ nĩoĩ thĩna wao, ameraga nĩ njũĩ thĩna wanyu, koguo kai mũhe kura, na mwahe kura maũndũ macio mothe nĩ ngarũmbũiya. Andũ aya erĩte ũguo magĩthiĩ magũrũ na magĩkayaga makiugaga atĩ nĩ gũthinĩkana marathinĩkana, ona angĩ magacoka kuga atĩ he indo matarahota kũgũra nĩ ũndũ wa ngarama nene ya maũndũ marĩa ya mathogora marĩa ma indo iria maragũraga, na arĩa angĩ makiugaga ũhoro wa ngarama nene ya ũhũri wa biacara, na arĩa angĩ makĩrĩra nĩ ũndũ wa thogora wa irio kwambatĩra. We president no kũmbũka arombũkaga na ndege ĩmwe ya iria ciĩ goro mũno thĩinĩ wa thĩ. President William Ruto arombũka na private jet ya gũkomborwo mamirioni ma mbeca oro ithaa. Rĩrĩa atarombũka, President William Ruto akoragwo agĩthiĩ na Mercedes Benz iria ciumaga mirioni magana. Reke ngũhe ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩiga gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe ũkoragwo hana tarĩ kĩgiria kũrĩ President William Ruto ũrĩa wendete finer things in life, atĩ President William Ruto endete maica na agacoka akenda indo cia goro, na gũtirĩ kĩndũ onaga gĩa kũmũgiria gũkorwo agĩikara maica ta maya ona mathĩna na makaya ma mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kũgiria president athiĩ na mbere na gũikara maica maya ma mbeca nyingĩ. Nĩkĩo president ona bũrũri wake ũrĩa atongoragio ũgĩthiaga na mbere na gũkaya nĩ ũrĩa mathĩna makorirwo maingĩhĩte, we nĩ hĩndĩ arombũka na ndege ĩmwe ya iria ciĩ goro mũno thĩinĩ wa thĩ. Akenya aingĩ nĩ gũthinĩkana mathinĩkanĩte, aingĩ matirona irio cia kũrĩa, ona no gũkorwo tũrathikĩrĩrio nĩ andũ marĩkia gũkĩra matanarĩa kĩndũ maraire ũguo. Makiri ma andũ angĩ nao kũratuĩka marokĩra makarigwo nĩ nako, tondũ mawĩra marĩa marutaga, mawĩra maya matirarutĩka nĩ ũndũ wa ngarama nene mũno ya gũthiĩ wĩra, ona ngarama nene mũno ya kũhũra biacara. No Akenya magĩthiĩ na mbere na kĩgagayo gĩkĩ na kĩmako gĩkĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo president wao arakombora private jet ya gũthiĩ kũrĩa Baku bũrũri-inĩ wa Azerbaijan, na agacoka agakombora ndege ya goro mũnene mũno. Akenya hĩndĩ ĩyo gũkũ bũrũri-inĩ marathiĩ magũrũ magĩthiĩ ibarũa nĩ ũndũ wa gĩthĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkuo kĩa bei ya betũrũ. Gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩracũngĩrĩirie mũgomo wa thikũ igĩrĩ. No Akenya magĩthiĩ magũrũ, president e rĩera-inĩ, na gũkũ rĩera-inĩ ararigicĩirio nĩ mĩago yothe ĩrĩa yũkaga na ũkombori wa ndege ĩmwe ya iria ikoragwo na goro mũno thĩinĩ wa thĩ. Na ndege ĩno kũratuĩka nĩyo akomborire nĩgetha ĩmũtware, no ndege ĩno to ĩmũtware, amĩkomborete ĩmũtware na ĩmweterere nĩgetha kũrĩa kũngĩ gũgĩkorwo akĩenda gũthiĩ, o ndege ĩno ĩmũtware. Mbere ĩno nĩ ndege ĩrakomboretwo ĩmũtware kũrĩa Baku, Azerbaijan, ĩcoke ĩmwe ĩmũtware kũrĩa Astana bũrũri-inĩ wa Kazakhstan. President oimire Kenya mũthenya wa Jumamothi kiumia gĩthiru, o hĩndĩ ĩrĩa gĩthĩna gĩkĩ gĩothe kĩa maguta kĩarĩ igũrũ. Andũ aingĩ nĩ maroiga president ndabatiĩ gũkorwo akiuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha atongorie maũndũ maya mothe megiĩ thĩna ũyũ wa maguta, no president nĩ akĩrĩkirie kuma o hĩndĩ ĩrĩa Akenya makayaga makiugaga maũndũ matirathiĩ wega. Ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa wĩ mũgarũ mũno. Akenya athĩni arĩa President William Ruto etaga hustlers hĩndĩ ya campaign magĩthiĩ na mbere na gũkaya. Athĩni aya magĩcoka gũitĩka gũthaithana na kuga nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩiguĩrwo tha nĩ tondũ nĩ gũthũkire mũno, makiuga mũrigo ũrĩa wĩ ciande-inĩ ciao nĩ ũremire gũkuĩka. Mũndũ ũrĩa wamerĩte thurai-inĩ ngacoka kũmwĩkĩra mbeca mũhuko nĩ gũcina aracinaga makĩria ma ciringi mirioni 3 oro ithaa cia Akenya acio athĩni, agĩkombora ndege ĩno ya goro ũtarĩ woneka. Ĩno nĩ ndege ĩkoragwo na mĩago yothe ĩrĩa ũngĩciria. Nĩ ndege ĩkomboragwo nĩ ene makambuni marĩa manene mũno thĩinĩ wa thĩ. Ona ti ma president maingĩ makoragwo magĩthiĩ na ndege ta ĩno nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra thogora wayo. Ĩno nĩ ndege ĩhũthagĩra mbeca nyingĩ ona gũkĩra ũrĩa gũkoretwo, kana ĩkũhũthĩra mbeca nyingĩ nginya ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo, tondũ ndege ĩno yoimĩte London yũkĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginya gũkũ Nairobi, na yũkĩte ĩmwe kwa ĩmwe kũgĩra President William Ruto nĩgetha ĩcoke ĩmwe ĩmũtware mburuguto o nginyagia kũrĩa athiaga kũrĩa bũrũri-inĩ wa Azerbaijan. Thabarĩ ĩyo ya gũka mburuguto ndĩũkĩte oro ũguo. Ĩno nĩ ndege ĩkiuma harĩa ĩroima, ithaa rĩothe ndege ĩno no nginya ĩkorwo ĩkĩrĩhĩrwo. Ndege ĩno yakinyire mweri 14 mweri-inĩ ũyũ, na ĩgĩkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kĩndũ ta 4:04 cia hwaĩ-inĩ. Ndege ĩno nĩ yacokire gweterera president kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa JKIA nĩgetha ĩcoke ĩmwe ĩmũtware kũrĩa Baku. Kũmbũka yacokire kũmbũka mweri 16 mweri wa gatano, koguo yaikarire kĩharo-inĩ kĩa ndege ĩmwetereire kahinda ga thikũ 2, na ĩgĩcoka kũmbũka mathaa 7:47 ĩgĩkinya kĩharo gĩtagwo Heydar Aliyev International Airport kũrĩa Baku, Azerbaijan, kĩndũ ta 6:06 cia hwaĩ-inĩ. Yathiĩ Baku yaiga President William Ruto nĩ yacokire gũikara hau ĩmwetereire. Ndege ĩno noyo ĩramwetereire, ĩracoka kuomuoya mũthenya wa ira, ĩramũruta gũkũ Baku nginya ĩramũtwara kũrĩa Astana bũrũri-inĩ wa Kazakhstan. Wetereri ũyũ wothe ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ti wa tũhũ. Ũyũ nĩ wetereri ũrĩhagwo, na ũririkane ngwĩrire ĩno ndege ĩrĩhagĩrwo ciringi makĩria ma mirioni 3 oro ithaa. Ngathĩti ĩno ĩreta ndege ĩno an elite evolution, na ĩkamĩta Behemoth. Behemoth nĩ kuga kĩnyamũ kĩnene, kĩnyamũ kĩa magegania. Elite evolution nĩ kuga ĩno nĩ ndege ĩngĩtwo magegania ma engineering. Ona arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa ndege nĩ maramĩta atĩ nĩ ndege ya kũmakania, nĩ kĩndũ kĩnene gĩa kũgegania kĩa engineering, na arĩa maramĩta ũguo ti andũ a kawaida. Aya nĩ ataaramu a maũndũ megiĩ ndege thĩinĩ wa thĩ arĩa metagwo jet photos. Yani ona ataaramu rĩu nĩ makinyĩte handũ, na aya nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ maya ma ndege, makoiga onao nĩ moĩ atĩ ĩno ti ndege ya kawaida. Ndege ĩno ĩna executive bedrooms, ĩna private master suite, ĩna full size showers. Gũkũ nĩ kũndũ gwa gwĩthambĩra, nginya no wĩingĩrie iraĩ iria ciĩtagwo cia ndubũ, koguo ĩna iraĩ nginya cia ndubũ. Koguo haha nĩ handũ ũkũingĩra iraĩ cia ndubũ-inĩ ũrĩ o rĩera-inĩ, na ĩna luxury dining spaces, kũndũ kwĩna ũgemu na ũkengu wothe ũrĩa ũngĩcirĩria. Gũkũ nĩ kũrĩa mũtongoria egũkĩhurũka nĩgetha akĩrĩre irio o rĩera-inĩ. Na nĩgetha ũmenye ndege ĩno nĩ nene rĩ, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ korwo ĩno nĩ ndege ya gũkua mũingĩ, ĩno nĩ ndege ĩngĩkua andũ 60 ũtatarĩte andũ arĩa makĩrutaga wĩra ndege-inĩ, ũtatarĩte crew, koguo no ĩkue andũ ta 60. No nĩgetha itonga iria ihotaga gũkombora ndege ĩno cikorwo ciĩna mwago, ndege ĩno ĩthondeketwo handũ ha gũkua andũ 60 ĩkue andũ anana peke yake. Koguo maũndũ macio mangĩ mothe ndatarĩria nĩmo maroya space. Ndege ĩno kawaida ĩngĩkua andũ ta 60, no ĩgacoka ĩgathondekanio nĩgetha ĩkue o andũ anana peke yake. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere rĩa President William William Ruto gwĩka maũndũ marĩa maronania ũyũ nĩ mũndũ biũ ũranĩtwo na ruo rwa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Kenya nĩ bũrũri wĩna mathĩna atĩ nginya mbeca cia gĩthomo thaa ici ũguo gũtirĩ bũrũri, arwaru makoretwo makĩaga irio me wodi-inĩ cia thibitarĩ, na hĩndĩ ĩno maraga irio me wodi-inĩ ya thibitarĩ ĩrĩa ĩragwo nĩyo nene biũ na ya gũtĩĩka mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Bũrũri wĩna arutwo makoretwo magĩtiga thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, na amwe arĩa makoretwo makĩoneka magĩthomera irathi cia ndaka mĩaka makĩria ma 60 kuma hĩndĩ ĩrĩa twagire wĩyathi. No rĩu nĩ ithuĩ tũrakombora ndege ĩrĩa nginya ma president a mabũrũri marĩa matongu mũno makoragwo magĩtigĩra kũhutia. Ĩyo nĩyo ndege ĩrĩa tũrakombora, ndege ĩracina makĩria ma ciringi mirioni 3 oro ithaa. Na ti rĩa mbere President wa Kenya nĩguo athiaga hĩndĩ ciothe arathiĩ thabarĩ. President wa Kenya ndathiaga thabarĩ itarĩ cia kũhũthĩra mbeca nyingĩ. No thĩna nĩ atĩ ona ti thabarĩ ĩmwe tũkiuge atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgwĩkĩka rita rĩmwe thabarĩ icoke itigithie. Ici nĩ thabarĩ ikoragwo cirĩ nyingĩ mũno na haha twĩna atongoria maroneka ka mataikaraga na andũ, tondũ haha korwo atongoria maikaraga na andũ matingĩũka gwĩka maũndũ ta maya. Maya nĩ maũndũ maroneka tarĩ andũ mehũnĩrĩirie magoka gũtahĩkĩra andũ, andũ arĩa nĩ ahũtu. Maũndũ ma gũka gũkombora ndege ta ici hĩndĩ ĩrĩa Kenya marakaya nĩ ũndũ wa maũndũ ma kawaida, ona Kenya makiugaga matirona irio cia kũigana. President atanathiĩ Baku nĩ ararĩ haha bũrũri-inĩ wa Tanzania. Agĩthiĩ Tanzania, President William Ruto athiĩte na ndege ya Kenya Air Force Dash 8 ĩrĩa kũratuĩka nĩ ndege ĩkoragwo ĩ ya mwanya ĩigĩtwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩrwo nĩ VIPs. Kaũndũ kau gagĩkorwo ge kega atĩ president agĩthiĩ Tanzania athiĩte na ndege ya Kenya Air Force. No president agĩcoka kuma Tanzania ndacokire na ndege ĩno ya jeshi, acokire na private jet o ĩngĩ mũthemba wa T7 jet Embraer Legacy 650. Ĩno ndege ya Embraer oimĩte nayo Tanzania, nayo kũratuĩka no ndege ya kifahari. Onayo nĩ ndege ĩna cabin design njerũ na ĩna dining ithatũ. Ĩno kũratuĩka kwĩna kũndũ kwega kwa ũhurũko, na nginya gũkũ kwa ũhurũko ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga gũkoretwo gwĩkĩrĩtwo mĩago yothe ĩrĩa ũngĩcirĩria, na ataramu maroiga atĩ ĩno nĩ ndege ya igũrũ, ona tekinoronjĩ yayo nĩ ĩthondeketwo ya kũnina inegene rĩothe. Ũguo ona ndege ĩno ũgĩthiĩ nayo rĩera-inĩ ndũkoragwo ũkĩigua keraruruma, ũkoragwo ũkĩigua gũkirĩte ta wĩ nyũmba gwaku. Ĩna rwĩmbo na ĩgacoka ĩgekĩrwo mĩago yothe. Ĩno nĩ mĩago ĩkĩrĩtwo nĩ kambuni ĩtambũrĩtwo mũno thĩinĩ wa thĩ, kambuni ĩtagwo Honeywell Ovation Select, na ĩkoragwo na wifi ya kũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩ o kũrĩa rĩera-inĩ. Gwa gũikara hĩndĩ ĩrĩa president akĩenda kũhurũka nĩ kũndũ kwarie wega, na nĩ harĩ na kũratuĩka harĩ mĩthemba ta ĩno ya ndege gũtirĩ ndege ĩkoragwo na wariĩ na mĩago ta ndege ĩno president aroimĩte nayo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ataaramu metagwo Flycraft maroiga atĩ ĩno nĩ ndege ya makĩria ma ciringi birioni 2.3, na kũmĩkombora ĩkomboragwo makĩria ma ciringi mirioni 1.1 oro ithaa. Andũ nĩ mararigwo nĩ gĩtũmi kĩa President William Ruto kwaga gũcoka na ndege ĩno athiĩte nayo ya jeshi kuma Tanzania, tondũ athiĩte na ndege ya jeshi Tanzania. Andũ mararigwo aregire gũcoka ona ndege ĩno ya jeshi nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa Tanzania ti handũ haraya, nĩ handũ hakuhĩ. Andũ nĩ maroiga haha nĩ handũ angĩhũthĩrĩte ndege ĩno ya jeshi gũkĩra gũcina mbeca ici ciothe na gũka na private jet. Novemba mwaka mũthiru President William Ruto nĩ oimĩte Kenya gũthiĩ kũrĩa Angola. Ona gũkũ president agĩthiĩ ndathiĩte oro ũguo, athiĩte na private jet. Gũkũ Angola athiĩte na mũthemba wĩtagwo Embraer EMB Legacy 650. Arũmĩrĩri a ndege nĩ maroiga atĩ ndege ĩno yombũkĩte kuma kĩharo-inĩ kĩa JKIA thaa 7:15 cia mũthenya, ĩgĩcoka ĩgĩkinya kũrĩa Luanda kĩharo gĩtagwo Quatro de Fevereiro kĩndũ ta thaa 11. Ĩno nayo nĩ ndege korwo nĩ kũgũrwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 2.3, gũkombora ĩkomboragwo makĩria ma ciringi mirioni 1.1 oro ithaa. Hĩndĩ ĩrĩa president erĩga kũrĩa Amerika nĩguo ningĩ ahũthĩrĩte ndege oro ĩngĩ ya kũmakania nĩ ũndũ wa goro ũrĩa ahũthĩrĩte, na hĩndĩ ĩyo akiuga atĩ ĩno nĩ ndege arĩhĩirwo nĩ arata ake. Ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ mahũthĩro maya ma kĩmbeca, ũyũ nĩ ũhoro ũrarĩtio nĩ Rigathĩ wa Gachagua mena Ndĩndĩ Nyoro, na magacoka gũkĩrĩra President William Ruto mũno na makoiga nĩ mũndũ ũtaremenya angĩkorwo no ahũthĩre mbeca na njĩra ta ĩno hĩndĩ ĩrĩa andũ a Kenya nĩ gũthira marathira nĩ thĩna. Gachagua onake nĩ aroigĩte atĩ ndege ĩno ya president ĩno arathiĩte nayo atĩ ĩno nĩ ndege ya mwanya, ti ndege nyingĩ tacio thĩinĩ wa thĩ, na aroiga ĩrakomboragwo ciringi mirioni oro ithaa, 5 milioni oro ithaa. Gachagua nĩ aroigĩte ĩno nĩ ndege ĩna iraĩ cia mwĩrikio nĩgetha mwago ũkinyanĩre, na atĩ ĩna mĩnyĩrĩre ya maĩ mahiũ, maĩ marĩa metagwo ma gũcocora mwĩrĩ. Koguo ĩno nĩ ndege ĩna mwĩrikio na maĩ maroima me mĩnyĩrĩre nĩgetha mũtongoria agĩcocorwo mwĩrĩ. Gachagua no aroigĩte atĩ ndege ĩno nĩ yũkaga nginya na rumu cia massage, na atĩ nĩ ĩkoragwo na airĩtu na gũcocora na kũhambata makano ma mũtongoria, atĩ aya nĩ airĩtu makoragwo moimĩte kũrĩa Usherisheri. Gachagua akoria. Ũrahũthĩra mbeca ta ici na mĩago ĩno yothe nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa Akenya nĩ kũrĩra mararĩra nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamagũmĩire? Ndĩndĩ Nyoro nake aroiga president gwĩka maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũrĩa wamũthurire no kũrĩra ũrarĩra nĩ ũndũ wa mathĩna. Ndĩndĩ Nyoro aroigire gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa poor timing. Ma president mamwe thĩinĩ wa thĩ nĩgetha matigaitange mbeca cia mũingĩ nĩ makoragwo makĩhũthia maũndũ ma mĩgendere. Oro rĩu mweri wa kana, president wa Mexico nĩ arathiĩte thabarĩ kũrĩa Barcelona bũrũri-inĩ wa Spain. No arathiĩte nakĩ? Arathiĩte na ndege ya Aero Mexico. Ĩno nĩ ndege ya kawaida ya bũrũri wa Mexico, na ona ndathire business class, ahũthĩrire economy class ya andũ a kawaida nĩgetha ahũthie maũndũ ma ũhũthĩri wa mbeca. Novemba mwaka mũthiru, Prime Minister wa bũrũri mũtongu mũno, bũrũri wa Finland, agĩthiĩ Angola, athire na ndege ya mũingĩ, ndege ya Lufthansa. Na kũratuĩka ona thabarĩ-inĩ no Prime Minister wa bũrũri ũrĩa mũtongu thĩinĩ wa thĩ wĩtagwo Luxembourg onake agatĩirwo tigiti wa ndege commercial, no harĩa ndege ĩno yacokire kũgĩa ihĩngĩca kana akĩgĩa ihĩngĩca, koguo nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ thabarĩ ĩyo. No gaka nĩ kaũndũ karatuonia ma president na atongoria a mabũrũri marĩa matongu mũno matikoragwo magĩcina mbeca ta ũrĩa tũracina bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũkũ Kenya tũracina mbeca atĩ ona bengi ĩngĩmundio mwaki ndĩngĩcina mbeca na ihenya ta ũrĩa tũracicina. Tũrĩ o haha, borithi nĩ maroragire andũ matanyihĩre 12 hĩndĩ ĩno tũkoretwo na njagagio cia thikũ 2 cia mũgomo ũyũ wa betũrũ. Namba ĩno ona no gũkorwo ĩ nene makĩria ma ũrĩa kũrerwo, tondũ kũratuĩka ona andũ makĩria ma 20 me hatĩka-inĩ mena nguraro cia rithathi. Kũrĩa mwena wa Kiambu kũroragirwo andũ atatũ, Naivasha nakuo nĩ kũracokire kũrathwo na kũroragwo andũ atatũ, Nairobi gũkũ kũroragirwo andũ erĩ, Naikuru kũroragirwo anake erĩ, na mwena wa Western nakuo nĩ kũragĩtwo andũ angĩ erĩ. Nĩ kũrĩ kũratuĩka no kũratuĩka kũrĩ andũ angĩ nao me handũ horu mũno mena marithathi kana nguraro cia rithathi. Kũrĩa mwena wa Dagoretti mũthenya wa ira kũratindire kĩeha, andũ nĩ maracakayaga gĩkuũ kĩa mũtwarithia wa nduthi wĩtagwo George Kariuki. Kariuki ararathirwo e hakuhĩ na gwake mũciĩ kĩndũ ta thaa 8 cia mĩaraho. Kariuki kũratuĩka ararĩire wĩra na nduthi yake, aracokete mũciĩ mathaa ma kĩroko, araikaranga mũciĩ koguo na ndaroimĩte na nduthi. Acoka mũciĩ aikaranga nĩguo aracokire kuma nja wa nyũmba yake, na auma nja wa nyũmba yake noguo aracokire kũrathwo. Arakuire mũtumia wake ena ihu, koguo mũtumia wake nĩ mũritũ, na mũtumia wake mwĩthĩ wĩtagwo Grace Nyariara aroiga rĩu ndoĩ nĩ nakũ arageragia kwaria maithori magaitĩka. Aroiga Kariuki ona oima nja ndananina ndagĩka 5 atanarathwo. Mũrũ wa nyina na Kariuki wĩtagwo Peter Kariuki aroiga Kariuki ona ndanarĩ mĩrũrũngano-inĩ, we nĩ kuma aroimĩte mũciĩ gũcũthĩrĩria, oima ona ataninĩte ndagĩka cigana ũna ararathwo na aracoka kũragwo. Kũrĩa mwena wa Marũrũi, mũirĩtu wa mĩaka 20 wĩtagwo Prudence Mari nake nĩ ararathirwo na aracoka kũragwo. Mũirĩtu oro ũngĩ mwĩthĩ wĩtagwo Valeria Mondi onake nĩ ararathirwo na arahũrirwo rithathi ya nda, na ararathirwo hĩndĩ ĩno ũyũ ũretwo Imari ararathagwo, no ũyũ nake Amondi we ndanakua e thibitarĩ-inĩ, ona gũtuĩka riboti nĩ iroiga Amondi arathiaga wĩra na thaa ici ũguo e hatĩka-inĩ nene. Mwena wa Naikuru riboti kũratuĩka, na ici ti riboti cia borithi, atĩ andũ atano nĩ marathĩtwo na makoragwo, na ũmwe kũratuĩka nĩ kũrangwo ararangĩtwo nĩ ngari ya borithi ĩramũrangĩire kũrĩa mwena wa Kenyatta Avenue. No kũrĩ andũ angĩ erĩ maracokire kũrathĩrwo kũrĩa mwena wa Moro, na aya kũratuĩka me thibitarĩ wa Nakuru Level 5 Hospital. Na gũkũ kwĩna andũ angĩ atano arĩa mena nguraro cia rithathi, ũmwe ona kũratuĩka nĩ mwĩhĩre e ICU. Gũkũ mwena wa Naikuru borithi kũratuĩka marahũthagĩra rithathi cia biũ kũingatithia andũ, na mũno kũratuĩka arĩa marathũkagia rithathi ici cia biũ nĩ borithi maronekaga matarĩ na nguo cia borithi, nĩ borithi mararĩ na nguo cia kĩraia. Naivasha andũ erĩ nĩ marahũrirwo rithathi na maroragwo hau hau, na gũkũ anga nĩ kũrarĩ kũndũ kũru, tondũ andũ 20 mwena wa Naivasha aya nĩ andũ mena nguraro njũru cia rithathi. Rori 9 nacio nĩ iracinirwo gũkũ mwena wa Naivasha, nacio supermarket ingĩ ithatũ iracoka kũiywo ona ingĩ gũcinwo. Kũingĩ biacara nĩ ironekanire ikĩhithũkĩrwo na gũcoka gũthũkangio, na kũndũ kũrĩa kũronekanire maũndũ ta maya nĩ kũrĩa Murang'a o ũndũ ũmwe na mwena wa Kakamega. Andũ aingĩ nao nĩ maroiga ũrĩa mararĩ na ruo na matinahota gũgĩkorwo magĩthiĩ thibitarĩ. Aya nĩ andũ arwaru maroiga mena ruo rwao matinahota gũthiĩ thibitarĩ, na ngathĩti ũrĩa ĩraheana ng'ano cia andũ aya othe mararĩ mathiĩ thibitarĩ maraikarĩte na ruo rwao tondũ matingĩrahotire gũthiĩ thibitarĩ. Tũrĩ o hau, reke ngũhe ũhoro wa ũkunyanĩri mũnene ũrĩa ũrarĩ ho maũndũ maya ma mũgomo magĩũka gũtuĩka nĩ mathira. Kũrathire atĩa nĩgetha mũgomo ũyũ ũtuĩke nĩ wathira? Ngĩũka ngwambĩrĩria hau. Maya nĩ maũndũ ta ũrĩa maratarĩirio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngĩcoka kũrũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ, na ndoiga ndĩrenda gũkũhe ũhoro wa mĩario ĩno ya ũnini wa mũgomo kũrathiĩte atĩa. Ũhoro rĩu nĩ ũmbũkĩtie atĩ mĩario ĩno ya kũnina mũgomo ũyũ wa matatũ nĩ mĩario ĩraiyũirwo nĩ mwĩyendo, ĩraiyũirwo nĩ ũkunyanĩri mũnene na maũndũ ma wenji na ũkũri. Abithaa ũmwe wa arĩa mararĩ mĩario ĩno no ndarenda kũgwetwo. Ĩno nĩ mĩario ĩrĩa yacokire kũhoyana mũthenya wa Jumatatũ ũyũ nĩ abithaa kana abithaa ya amwe nĩ maroiga ũrĩa abithaa a thirikari magayũkanirie gakundi gaka ka ene matatũ na magĩcoka kwagithia mũrũgamo wao hinya. Koguo aya mathire makĩambĩrĩria kuoneka nĩa mararia mũno makĩgayũkanio nĩ thirikari. Noguo nĩguo mayũ ma mũrũgamo wao macokire gũtuĩka nĩ macaca kana nĩ mathira. Ona nĩ gwakinyire handũ kũratuĩka andũ aya a ene matatũ arĩa mathiĩte meyũmĩtie makĩagithio kĩene, ona mendekithia mamwe marĩa macokoragwo magĩikia nĩ macokire kũregwo oro rĩmwe nĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire thirikari. Andũ aya matatũ nĩ mendekithĩtie atĩ thaĩrĩra cia indo cia mĩako cioywo irorio handũ harĩ thaĩrĩra cia maguta, no abithaa a gĩthirikari kũratuĩka maregire ũndũ ũcio oro rĩmwe. Ona gaka ti kaũndũ karĩ na mĩario, mokire maregete oro rĩmwe na makiuga ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka. Gaka nĩ kaũndũ karonania aya ene matatũ mathire mĩario ĩno ĩno mahana tarĩ andũ a mũcu. Mĩario ya mũthenya wa Jumatatũ nĩ yacokire kũharagana, gũgĩcoka gũtuĩka atĩ ĩno nĩ mĩario ĩrathire na mbere mũthenya wa ira. Mũthenya wa ira nĩguo maracokire gũka gũtwĩra atĩ nĩ matigithia mũgomo. No rĩu ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga kwĩna ngucanio nene mũno tondũ ene matatũ amwe ona nĩ maroria gĩtũmi kĩa mũgomo wao gũcoka gũtuĩka nĩ watiganĩrio o rĩrĩa gũtarĩ kĩndũ kĩene thirikari ĩrekire maũndũ-inĩ maya mothe. Nĩ kũroneka mũhotani ararĩ o ũmwe na mũhotani ararĩ thirikari, no nĩ kũratuĩka atĩ gaka kaũndũ ka kũgayũkania ene matatũ gaka nĩ kaũndũ karĩa karathire na mbere, ona gwacoka gũkoimbũka ti othe arĩa marĩ mũcemanio wa mũthenya wa irio maretĩtwo mũthenya wa ira. Thirikari nĩ ĩracagũranĩtie na ĩgeta andũ amwe, na arĩa maretĩtwo hihi nĩ arĩa monekanire marĩ ahũthũ, arĩa monekanire no mahote rĩu gũkĩiguithĩka nĩ tao maretĩtwo mũcemanio wa mũthenya wa ira. Anene amwe a matatũ maronire aruna ao makĩanĩrĩra kuga mũgomo nĩ wathira. Ndeto ĩno ĩroiga atĩ kũretanĩtwo kamũcemanio kanini ka andũ anini tu a ũkui wa mũingĩ arĩa maronekaga nĩ mekũina rwĩmbo rwa gĩthirikari, na atĩ mũcemanio ũcio ũraninire ithaa rĩmwe tu magĩcoka gũka kwanĩrĩra kuga mũgomo nĩ wathira. Ũririkane ũũ nĩ mũcemanio ũrarĩ wa ihenya ihenya, na mũcemanio wa mũthenya wa iyo warĩ mũcemanio mũritũ, ona mũcemanio wagĩte njĩra. Nĩ kũrĩ na kĩriga ũrĩa mũcemanio wa mũthenya wa ira ũracokire gũtuĩka nĩ mũcemanio wa ihenya ihenya, na maũndũ maracoka gũtuĩka nĩ mathira, na maracoka gũka kwanĩrĩra maroiga mũgomo nĩ wathira. Mũnyiti itemi ũmwe nĩ aroiga atĩ we nĩ aretĩtwo no agĩkinya mũcemanio mathaa marĩa arĩrĩtwo athiĩ mũcemanio, agĩkinya arakorire kũrĩ andũ megwĩtĩtwo mbere na nĩ mathire na macemania na mũgomo nĩ ũthirire, ũhoro nĩ ũthirire. Hau nĩho aracokire kũmenya atĩ andũ amwe arĩa marĩ mũcemanio wa mũthenya wa Jumatatũ o na matinetwo mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa ira. Mũcemanio ũyũ wa mũthenya wa iyo kũratuĩka warĩrĩirio mũno nĩ nenda-inĩ nĩ gũtuĩka nĩ ta watongoragio nĩ Dennis Tube. Dennis Tube gũtirĩ handũ ũkanagĩra na maguta. Ũyũ nĩ advisor wa maũndũ marĩa metagwo ma creative economy. Mũndũ ũmwe nĩ aroiga atĩ nĩ maraheagwo mĩkana makerwo atĩ ciringi ici 10 iranyihĩtio harĩ maguta ma ndithũrũ. Ona korwo nĩ President William Ruto watongoragia mũcemanio ũyũ, mareragwo atĩ metĩkĩre tondũ President ndangĩretĩkĩrire kũnyihanyihia mbeca ta icio. No ũndũ ũmwe wa bata haha nĩ atĩ gũtirĩ handũ EPRA ĩroneka maũndũ-inĩ maya mothe ma mĩario. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte andũ mambĩrĩrie kuona atĩ rĩu mathogora ti EPRA ĩkoragwo ĩgĩtuithania. Maya nĩ mathogora makoretwo magĩtuo nĩ ateti, EPRA ĩtigĩirwo o wĩra wa wanĩrĩri. Koguo EPRA tiyo yũkaga gwĩka mathabu ũrĩa twĩragwo atĩ nĩ ĩreka mathabu. Nĩ ta EPRA yũkaga o kwanĩrĩra mathogora hĩndĩ ĩrĩa ateti marĩkia gũtua thogora wa maguta. EPRA noguo ĩrekĩte, ĩrokire kwanĩrĩra atĩ bei ya maguta ma tawa nĩ yongererwo na ciringi 38, maracoka kwanĩrĩra atĩ ndithũrũ nayo nĩ yagwa na ciringi 10. Ndeto icio ciothe igatarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Mũgomo wa ngari nĩ ũrĩkĩtie gũthira no ruo rwa Kenya rũrĩ oho, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria. Haha magoti manene ma betũrũ nĩ megũgĩkorwo makĩmũrĩkwo mũno o hamwe na baida nene iria ikoragwo igĩthondekwo nĩ kambuni cia wendia wa maguta. Thirikari ĩratuĩka nĩ ĩkũmũrĩka thogora wa maguta kairĩ-inĩ ga thikũ 7 ciũkĩte. Ũguo nĩguo tũrerirwo nĩ ene maguta magĩũka kũrũgamia mũgomo wa thikũ 2. Maroigire marũgamia mũgomo ũyũ kahinda ga thikũ 7 atĩ nĩgetha thirikari ĩkorwo ĩkĩheo ihinda rĩa mĩario. Kenya, ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo mena magoti manene mũno ma maguta thĩinĩ wa thĩ. Tũtiraria ũhoro wa Afrika, thĩinĩ wa thĩ kũndũ kũmwe kũrĩ na magoti marĩa manene mũno ma maguta nĩ bũrũri wa Kenya. Ndũkahenio nĩ mũndũ, kĩũndũ kĩmwe gĩtũmĩte thogora wa maguta ũkorwo wĩ igũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũringithanĩtie na mabũrũri marĩa mangĩ ta bũrũri wa Uganda, gĩkĩ ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ magoti marĩa magathĩkĩirwo betũrũ. Harĩ rita ya betũrũ hena igoti rĩtagwo rĩa RML, rĩrĩ nĩ igoti rĩa ciringi 25. Igoti rĩrĩ nĩ President William Ruto wokire kuongerera. makĩongerera, na rĩrĩ nĩ igoti rĩokire rĩkĩongererwo na gĩkĩro gĩa 75%. Oho haha hena VAT, thaa ici ũguo ĩrũgamĩrĩire gĩkĩro kĩa 8%, no ĩratũire ĩrĩ gĩkĩro gĩa 16% tondũ William Ruto no okĩte akahũra igoti rĩrĩ double. Hena igoti rĩtagwo rĩa excise duty, hena igoti rĩtagwo rĩa PDL, hena igoti rĩtagwo rĩa IDF, hena igoti rĩa reri, hena igoti rĩtagwo rĩa merchant shipping levy, hena igoti rĩa anti adulteration, atĩ ũrarĩhio igoti nĩgetha betũrũ ndĩgekĩrwo maguta ma tawa kana ndĩgathũkangio, na hena magoti mangĩ maingĩ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Magoti maya mothe mekĩrĩtwo betũrũ-inĩ nĩkĩo thogora ũrũgĩte. No haha ndeto ĩkoiga igoti rĩrĩ ndagwĩta rĩtagwo rĩa RML, rĩrĩ nĩ rĩoetwo ngombo narĩo rĩtagwo securitization. Igoti rĩrĩ tayari nĩ rĩoeirwo ngombo, koguo nĩ kuga rĩrĩ igoti rĩtingĩnyihio, ti igoti ritũ, nĩ igoti tũthiĩte tũkaneana tũgakomba mbeca kana tũgakomba ngombo narĩo. Igoti rĩrĩ ona rĩtingĩnyihĩka. Ũguo ona kwĩna thĩna bũrũri-inĩ wa Iran wĩgiĩ maguta, Kenya thĩna ũyũ ũgacoka kwĩhĩrĩrio nĩ magoti. Ũkĩgũra betũrũ gĩkĩro gĩa 34.5% nĩ magoti, na ũkĩgũra ndithũrũ gĩkĩro gĩa 28% ya mbeca iria ciothe ũrarĩha. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ megiĩ magoti. Tũrĩ o hau hĩndĩ ĩno gũkoretwo na gĩthĩna kĩa maguta, kũratuĩka mabũrũri marĩa mangĩ mareka atĩa? Mabũrũri marĩa mangĩ nĩ magoti maranyihĩria andũ ao nĩgetha andũ ao mahũthĩrwo nĩ maũndũ. Bũrũri ta wa Zambia, bũrũri wa Namibia, maya nĩ mabũrũri moete ikinya rĩa kũnyihĩria andũ ao magoti nĩgetha mũrigo ũhũthahũthe. Oho kũndũ ta Spain, Hungary, Slovenia, nginya kũrĩa Austria na mabũrũri mangĩ, mabũrũri maya mothe moete itacũkia rĩa kũnyihĩria andũ ao magoti nĩgetha mũrigo ũhũthahũthe. Tũtiũĩ kana Kenya no ĩtĩkĩre kuoya ikinya rĩrĩ rĩa kũnyihia magoti ma betũrũ, no ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ĩkoiga gĩthĩna gĩkĩ gĩothe kĩa bei ĩno ĩ igũrũ ya betũrũ, gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩrehetwo nĩ magoti gũkorwo maingĩhĩte harĩ rita ĩmwe ya betũrũ. Tũrĩ o haha maũndũ-inĩ maya, gĩthĩna kĩa maguta gĩkĩ nĩ kĩhithũranĩtie experts a kĩama kĩa ODM, na aya magacoka kuoneka nĩ experts fake. Ririkana andũ a kĩama kĩa ODM, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya, Hassan Joho na Beatrice Askul, magĩũka kũingĩra thirikari nĩ meragwo atĩ nĩ experts na maneanwo nĩ kĩama kĩa ODM magateithie thirikari, no thĩna ũyũ wa maguta nĩ ũmahithũranĩtie na makoneka nĩ experts a maigĩrĩra. Aya nĩ andũ maronekaga matiremenya mũno. Haha arĩa mahithũranĩtio nĩ Mbadi mena Wandayi, tondũ matirarĩ nginya gatata ka idea, nĩ andũ maronekaga ta me werũ-inĩ, mahana agendi werũ-inĩ, ona matinagĩteithĩka, tondũ nake minister wa ũkui wĩtagwo Davis Chirchir, ũririkane maũndũ maya me rungu rwa Davis Chirchir, onake ndaronekaga akĩhara. Koguo maũndũ maya mothe maroka kũmamũrĩkithia. Kĩtũkinyie hau, macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.